Thengio ho rĩngĩ mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya ndũmĩrĩri ya thayũ. Tũrĩ na Theuri Mwangi nĩ wa kuma kũrĩa Murang'a, kũndũ gwĩtagwo Mũrarandia, Kĩharũ constituency. Ciũria nĩ nyingĩ ciũkĩte ũndũ ũmwe na mawoni. Na mũndũ ũgwĩtwo Collins kuma Laikipia arauga atĩ sure, the conversation is good, but our youth nĩ tũkwenda mawĩra, tũtige gwĩka maũndũ mangĩ matarĩ mega, nĩgetha tũgakenia na tũgathura andũ mathiĩ makĩonere ũtongoria. Koguo yuthi kĩrĩa ĩrenda nĩ kwĩrwo ma na kwĩrĩrwo ũhoro wa mawĩra. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Theuri nĩ araria ũhoro wa ma. Ateti nĩ kũhũthĩra mahũthagĩra andũ, moya itĩ makariganĩrwo. Nĩ wega twĩcirie wega hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũhũthĩrwo nĩ mũndũ agĩkwĩragĩra ciĩranĩro itangĩkinyanĩra, gwĩciria kerĩ. Samuel arĩ kũndũ gwĩtagwo Dagoretti Market. He mũndũ ũretwo atĩa, aretwo Kĩarie Kinyozi kuma Kandara, arauga atĩ barabara ĩyo wagweta ĩna maramu, atĩ ti barabara njũru mũno, nĩ ĩitĩtwo maramu kana nĩ yaroretwo. Mũndũ ũngĩ arauga atĩ ndambere etagwo Jane kuma Murang'a, ndambere ambe ahũne, ahũna rĩ, mathĩna macio mangĩ rĩ, nĩekũhota kũgiginyana namo, tondũ mũndũ mũhũnu ndahana mũndũ mũhũtu. Tareke nyambe njokerie njeri. Ndambere nĩ ndetĩkania nayo, no nda tarĩu mbembe rĩ, tũcoke tondũ thĩna ũyũ wothe waima mbembe na waima mĩrĩo na waima thara, cianagwo rita rĩrĩ. No thirikari ya kaunti ĩhetwo birioni ĩngĩ na ĩngĩ o mwaka, ĩraheagwo birioni 6. Ũguo mĩaka 5 nĩ birioni 30, na igoti rĩrĩa tũrarutaga, mbembe itina nginya milioni 300 itinakinya. Ũguo icio ingĩ rĩ, tũtingĩmenya. Ũguo icio ingĩ itingĩagĩakire bara, icio ingĩ ciake thibitarĩ, Haya. icio ingĩ ciake industries. Reke tũke handũ hangĩ ndĩrona hakĩũrio mũno haha ha ũhoro wa yuthi na mawĩra, na devolution nĩ ĩteithĩtie yuthi. Devolution ndĩteithĩtie. In fact, ĩteithĩtie ateti, nĩo mararĩa. Ndĩmateithĩtio na kĩ? Andũ ethĩ Mũndũ mũtionete? Mwĩthĩ gũtirĩ meho na nĩ mandĩke okorwo nĩ harĩ kĩndũ kĩmateithĩtie irarĩ. Mũtionete? Mũndũ ũngiuga ũguo no ahenanirie. Kwa mĩaka 4. Na nguga gwitũ kaunti ya Murang'a gũtirĩ na kĩndũ gĩkĩ, na ngũkwĩra ira ndĩrarĩ mũciĩ gĩciagi, tũrarĩ na jeshi ĩtagwo jeshi ya gĩtawa-inĩ harĩa kahatia a gatawa, ngurubu ĩyo yothe o ũrĩa mekaga rĩrĩa twarĩ kuo noguo mareka ũmũthĩ. Ũguo devolution ndĩmateithĩtie, na yagĩte kũmateithia nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ na mikakati, gũtirĩ na mĩbango, mũbango mwega wa ũrĩa mũndũ ũyũ angĩka nĩgetha ateithĩke. Tareke ngwĩre. Korwo Kama nĩwe ũngĩka atĩa? Korwo nĩ niĩ? Korwo nĩwe wĩrwo rũ hang'ĩra mbeũ njĩthĩ. Korwo nĩ niĩ njĩrwo hang'ĩre mbeũ njĩthĩ Ũngĩka atĩa? Tũngĩambĩrĩria haha na hutie andũ arĩa mena gũkũ mwena ũyũ kũrĩa gwĩ kahũa na kũrĩa kwĩ macani. Kahũa rĩ, karabatara gwĩkwo kaũndũ kanini mũno. Nĩ marĩmaga kahũa, ndũkamũteithie ũndũ ũngĩ, tageriai kwĩna tũmacini twĩho ndĩroigĩte haha, tũ pulping machine tũrutaga makore, kahũa kau gagathondekwo. Mũndũ ũrĩa agathiĩ akagũra kahũa karĩa, tondũ ndarĩ mũgũnda we, mũyuthi ndarĩ mũgũnda. Ũguo ũngĩmũhe kahũa ndangĩona gwa kũha, ogũre kahũa karĩa kararĩmwo nĩ mamu wao. Oke aka add value, add value rĩ, ahote kwendia. Oe macani marĩa, athiĩ harĩa gĩthambo tea factory, agũre macani mau, add value, a packet, endie. Oe iria, mũndũ ũgwĩtwo Njire rĩ, iria rĩake Njire, na nĩ mũndũ kĩũmbe, aragũra iria rĩngĩ mbeca nini kana mbeca nyingĩ, no endagia ciringi magana maigana. Merĩ. Na no gũpaki arapaki, akahota kũrĩa. Ũguo mũndũ mwĩthĩ, koho nĩ niĩ ndĩ gavana ũmũthĩ kana nĩ niĩ ndĩ na mbeca icio rĩ cia kaunti rĩ, kwempower mũndũ mwĩthĩ nĩ kũmuonia wa mbere ndĩmũthomithie maũndũ ma ũrĩa angĩka na moko. Namba 2, njoke ndĩmuonie atĩrĩrĩ, ndĩmwethere market, tondũ niĩ ndĩna avenue nyingĩ na ndĩna mbeca cia gwĩka atĩa, cia njoke ndĩmũhe mkopo, mkopo thĩinĩ wa mbeca iria rĩ tenge gĩtengo na itekũriganĩrwo to yuthi, tondũ he ngurubu ĩngĩ ĩriganĩirwo mũno, Kamau wa Kang'ethe. Wakinyia mĩaka 35, thirikari ya Kenya ndĩkoragwo na wĩra waku. Wĩ mũthuri kũroragwo atumia na karora gũkarorwo athuri. Ũguo rĩ, tũmarore na kwambĩrĩria tũ cottage industries, andũ arĩa nĩ makũhota kuma thĩna-inĩ ũrĩa mathiĩ. Ĩ he gĩtĩ ũrarũgama? Niĩ gĩtĩ rĩu nyendaga kũrũgama gĩa gwakwa mũciĩ. Ndarũgangagwo rĩrĩ. Ndikwenda itĩ cia andũ. We wenda ũkorwo wĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa to ng'ethanĩri. Ndirĩ mũng'ethanĩri, nĩ Raila Kenya tini. Niĩ ndiendaga kũng'ethanĩra. Ah, mũnabii ndaiguagwo kwao ĩra Theuri Wanjikũ nĩonete wĩra wa gavana. Theuri amwende Waithira he uria kana Wanjikũ ngiuga sorry ngiuga Waithira ndi Waithira leo kanike Wanjikũ wa Murang'a ari uria aroiga nĩnjĩtĩkĩtie nake nĩnjĩtĩkanĩtie nake niĩ. Waithira arekwo Wanjikũ Wanjikũ arekwo aketuira itua rĩrĩa ekwenda kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a. Kamau wĩ mwega rũcinĩ ona tondũ Theuri wa thayũ ena ũteti wa kwenderera mwena ũmwe na kũhũra mwena ũrĩa ũngĩ ũyũ aretwo Wainaina nĩ agũthikĩrĩria na akona ũguo. Ona tondũ mwena Murang'a Peace Initiative mwena ũndũ ũrĩa mũrenda tareke ngui mũreta Murang'a Peace Initiative aca tũtiendagĩrĩra Kamau tũtiendagĩrĩra kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ tareke ngwire thayũ umaga ha tareke nyambe ngwire harĩa thayũ umaga no ũkorwo Wainaina ndarĩ arora thayũ kuma ngwĩrĩa tũroraga naguo tugire atĩrĩrĩ mũndũ ahũthĩkaga ũru tondũ ndarĩ kĩndũ mondo na nĩkĩ aretwo tũkoiga atĩ tũtikwendera mwena ũmwe no nĩ tũkuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwanĩrĩra tondũ haha matirona ũgwati mĩaka ĩtano. He mũthuri wĩtagwo Irũngũ wa Kamau anjĩrire atĩrĩrĩ Juma ũgwati ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Murang'a County tondũ twakĩaragĩrĩria mũciĩ wa mũciĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ tondũ ithuĩ tũtarĩ tũtingĩona ũguo tondũ we waheo wakinya hau rĩ rũciũ rwaku hati hatirĩ. He mũndũ andũmĩra SMS ya harauga devolution ndĩteithĩtie kaba gatiba ya tene tondũ President Uhuru nĩ agĩrĩ gwĩka maũndũ maingĩ na mbeca iria cinengeretwo thirikari cia county kana governors makaga gũkorwo marĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo priorities kana maũndũ marĩa marĩ na bata kũrĩ Wanjikũ. Koguo magavana marĩa megũthurwo arĩa mekũingĩra kana tene arĩa megũcoka mũige Wanjikũ mbere na mũthikagĩrĩrie na mũrorage thĩna ũrĩa Wanjikũ enaguo nĩ ũrĩkũ na mũkageria kũhang'ĩra. No githĩ gũtiĩkagwo kĩndũ gĩtwa public participation? Nĩ gwĩkagwo gũkĩrwo ĩyo public participation rĩ Kamau akang'ethe gĩ gatiba-inĩ no ndĩrĩ thĩinĩ wa implementation ya maũndũ mau kau nĩ karũgano keragwo. Atĩrĩrĩ urenda kuga mũtongoria ũkĩraga o ũguo ageka ũndũ mũingĩ ũtaugĩte? Kamau tareke njoke mũndũ ũcio wa he mũndũ wa interview ire haha last week Monday na mũndũ ũcio oiga nĩ ndĩrahũra gavana rĩ ngwenda athikĩrĩrie na ngũcokera mĩario yake oigire atĩrĩrĩ makĩheana mbembe oririo atĩrĩrĩ nĩ mwekire public participation akiuga public participation ĩkagwo na kwĩyandĩki atĩ mwewe mwĩyandĩkithie hau center-inĩ yanyu ĩyo nĩ public participation of which that is not the case tondũ mũngĩũka mũtũrie rĩ tũgũmwĩra atĩrĩ ithuĩ thaa ici tũrenda bara ta rĩu mũrandia ũngĩthiĩ tũngĩkwĩra kuma hau mũrandia othe wĩ gũthiĩ itinga-inĩ ritũ rĩa gĩthambo tũngĩenda rami. Haya rĩu rĩ andũ aingĩ arĩa megũikia kura rĩ rita rĩa mbere nĩ andũ milioni 6 kana makĩria angĩkorwo ndirahĩtia matirĩ maikia kura rĩngĩ no nĩ megũkorwo na mweke wa gũthiĩ gũthura president gũthura governor women rep senator MCA na ũcio ũngĩ nũ na mũmbunge ũngĩmera atĩa andũ matarĩ maikia kura rĩa mbere nĩ hĩndĩ megũikia rita rĩa mbere? Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa arĩa marũgamagĩrĩra ithurano Kenya nĩ marĩ na kĩndũ gĩa gũthomithia andũ nĩ marathomithia andũ thaa ici na makamera ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka no ingĩmera atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ waikia kura ndũgaikie kura nĩ kwambatĩrio feelings ndũgaikie kura tondũ mũndũ nĩ mũthaka na ndũgaikie kura tondũ andũ nĩ marau ũkoimĩra wa mbere nĩ tũrenda andũ makaumĩra tũkwenda andũ makahe mũndũ ũgwĩtwo Uhuru kura nĩgetha tũthiĩ na mbere na thayũ thĩinĩ wa Kenya hau ndiratigana nĩ nguo ũguo no mũndũ ũtarĩ waikia kura ndakambe gũthikĩrĩria ithuĩ ta rĩu mwana ũcio agwĩciria ndĩratetera mwena ũmwe na ndirĩ mwena ndatetera no nĩ atĩrĩrĩ ambe arore mũndũ na mũndũ arehe cera ciake atwenderie ce niĩ no nyende andũ acio mararũgama erĩ na acio angĩ tondũ to gavana tũkĩrĩ na women rep we na twĩna Sabina na acio angĩ so nĩ wega mambe matwĩre atĩ nĩkĩ mageka na nĩkĩ mekĩte. Niĩ ndirĩ kĩama na ndirĩ mũndũ ũrĩa ingĩgweta haha ngathura tondũ ona kura nĩ hitho ya mũndũ no we Mwangi nĩ ũragweta na ũkĩrĩ na wĩyathi ũcio atĩ kura yaku nĩ ya president nĩkĩ? Niĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ ngamũhe kura hakwa tondũ kĩndũ kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ mũng'ethanĩri wake ũrĩa mang'ethanĩire tigana na ndinda acio angĩ ũrĩa mang'ethanĩire nake mĩario ĩrĩa anaria Kenya ngĩthikagĩrĩria ta rĩu ĩrĩa aririo Kabi ĩgĩtũkinyĩra nĩ kuonania nĩ ahũraga rũrĩrĩ rwitũ na koguo niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra mũndũ ũngĩtũma arĩa mena hau Eldoret Arĩa mena hau ũkabi magũrĩte ng'ũndũ na mbeca ciao, mũndũ agathina aingatwo. Ũguo mũthuri ũcio ndingĩmweku. Ribaruni mau mangĩ mothe Uhuru marĩekĩte na marĩete mau mangĩ no njage kwenda kũmenya. Ndakũria kĩrĩa kĩngĩtũma ũthure President Uhuru, no ti kĩrĩa kĩngĩtũma wage gũthura ũrĩa marang'ethanĩra nake. Mũndũ aroraga maũndũ mau me merĩ, ũroraga we ngũkũima nĩ gĩtũmi gĩkĩ nawe ngũkũhe nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Uhuru ndakwĩra atĩrĩrĩ, so far na rĩrĩa rĩothe aragia ndũmĩrĩri ya thayũ. Thank you. Rĩu rĩ ndĩrerwo atĩ inyuĩ mũkoragwo social media, inyuĩ mũkoragwo thĩinĩ wa Facebook, nĩ inyuĩ mũrehete ũteti wa mũgayũkano thĩinĩ wa Murang'a, mũkarehe ũhoro wa North na ũhoro wa South, nĩguo? Nĩ inyuĩ mũrakĩrĩria. Nĩ nguga nĩ wa Facebook. No nĩ harĩ mũndũ umĩte na ũndũ ũcio. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, njoke haha. We ũranyita itemi rĩrĩkũ harĩ gwakia mwaki gwakĩrĩria? Ĩĩ, nĩguo ndĩrenda. We ũrarehe betũrũ kana ngũ? Ithuĩ rĩ tũkaga na ngũ. Mũteti okaga na betũrũ na njĩra ĩno, nĩguo ndakwĩra. Twĩkaga atĩrĩrĩ, oka rĩ mũteti ũrĩa nĩgetha Kamau ũkamũhe kura rĩ, akwĩraga atĩrĩrĩ, ũmenye itikae gũkĩra rũ, itikae gũkĩra rũĩ. Rĩrĩa akwĩra ũguo kamenya no nginya ũhe ka, no nginya ũhe kanyu. Rĩu Murang'a rĩ, ribarwo andũ arĩa me Facebook, tondũ ndeto ĩno rĩ yaheirwo mũndũ, andũ maikarĩte thĩ handũ nao rĩ makĩmĩta makĩmĩtambia ĩgĩkinyĩra andũ a South. No andũ a North ko matierirwo rĩ, no ko matingĩreka ũguo. Haya, ta rĩu nĩ tondũ wa ũguo ũroiga, hena ndũmĩrĩri cianjia gũka, andũ a Murang'a South makiuga atĩ rĩu nao nĩ ihinda rĩao. Ũguo nĩguo gũkoretwo, na haha nĩguo mandĩkĩte, moigĩte atĩrĩrĩ, atĩ mena kura 366,000. Nĩwanyita? Na nĩkĩo ngwĩrire nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene mũno wa kũgayũkania andũ arĩkũ, andũ erĩ. No nĩ mũndũ ũmwe woimire na kiugo kĩrĩkũ gĩtangĩoimire, andũ arĩa matingĩrĩ na thĩna ũrĩkũ, matingĩrĩ na thĩna ũcio, mangĩrarora ũteti na mũndũ wa kaunti, tondũ ithuothe tũrĩ a Murang'a kaunti. Thengiũ. He atũmwo haha ĩ. Ona ni nyandĩkĩrai ndũmĩrĩri citangĩrehe mũku na rũmena, nyandĩkĩrai njega nĩgetha ngahota gũcithoma, tondũ rĩmwe nĩ mũgũkĩandĩka SMS ngakĩritũhĩrwo nĩ kũmĩthoma, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ wothe. Ona maigua atĩ kwĩna kaunti rĩ, Kenya nĩ ĩmwe. Ici kaunti ciokire kũhũthia ũtongoria na kũhiũhia ũthii wa na mbere. Bũrũri ũyũ nĩ ũmwe, ti atĩ twĩ mabũrũri 47, aca, bũrũri no ũmwe, wĩ rungu rwa president ũmwe, rungu rwa thirikari ya national ĩrĩ ĩmwe. County ti bũrũri, kana tiguo? Nĩguo, nĩguo. Na atongoria county ti ma president. Ona mwamaigua na mwamona na ing'ora. President wa bũrũri nĩ ũmwe, nĩ harĩa gwakirwo ũguo gwekirwo nĩgetha tũtigage kuonaga na gũcumĩkĩra gĩtĩ gĩa president, tũkona tarĩ kĩo maũndũ mothe, nĩgetha mũgagĩkoragwo na mũtongoria ũkĩrĩ hakuhĩ na hanyu. 2013 andũ aingĩ arĩa twathurire, no ũyũ nĩ ũhoro wa ma, nĩ yuthi, nĩo twathurire MCAs, nĩguo tũkĩmathura, ona magavana ti atĩ nĩ akũrũ. Andũ aingĩ arĩa twathurire 2013 nĩ yuthi, nĩ mamũrutĩire wĩra. Ngurubu ĩyo yothe rĩ, ta rĩu gwitũ rĩ, nĩ ta ĩroimire yothe, nĩ ta ĩreheririo yothe, nĩ atarĩ maracokire. Ta kuga atĩa, makinya harĩa athurwo, ũrĩa ngwĩrire nĩ ariganĩrwo nĩ ũrĩa wa mũthuri, akinya kũrĩa aririkanire nda yake na maũndũ make, akĩambia kũrĩa heheto. Kangĩgĩcoka matirĩ ũndũ mekĩte aingĩ. Ũrĩa wĩkĩte ũndũ nĩ ũrĩa wĩnyitĩire kanyamũ. Ũguo mũyuthi ararĩo nĩ mũyuthi mwenzake, mũyuthi ararĩo nĩ mũyuthi mwenzake, na nĩguo nake ũrĩa mũthuri akarĩo the, mũtumia akarĩa mũyuthi, mũtumia na mũthuri akarĩo nginya ciana. Wega nĩ gwĩka atĩa? Wega nĩ atĩrĩrĩ, tondũ mũtigaire Njinji Kariũki anjĩrire bũrũri ũyũ nĩ wa tharo tharo. Okay. Ona ndirakĩmenya Murang'a kaunti nĩ mwaigua, ndigũtinda ngĩcokia hau. Bũrũri ũyũ ũrĩo tharotha, no tũkĩrĩaga tharotharo. Tũririkane niĩ ndĩ ruo tondũ nĩ ndĩhaga igo, nĩ ndĩhaga igoti. Ũngĩoya ciringi yakwa ũririkane nĩ ndĩhaga igo, ta ũrĩa ngwĩrire mwana nĩ agaikia mahiga mũthenya ũmwe. Na rĩu nĩmo twerekeire gũikia, na tũtigũikia mahiga nyuguto, tũgũikia na tũkuoya na kura. Rĩu tũkuoya ku tukura tũkũigia oro hau, tondũ no akĩremwo nĩ gũtũrutĩra wĩ, na ti wega kũrĩa bũrũri witũ heheto. Ti wega. Nĩguo. Thengiũ mũno. Mũthuri ũcio nĩ araria ũrĩa kũrĩ, nĩ araheana ndeto ta ũrĩa itariĩ, o tiga Arahura no wĩra tu nĩ SMS ũrĩa ciroka haha. Wĩna kaũndũ wĩhithĩire ga 2022 ũyũ atagwo Mũcai arĩ Kitengera. Theuri ena gĩtĩ hihi arenda? Aca, nĩ akoragwo atĩ ena gĩtĩ arenda. Theuri anaongea ukweli na hakuna mtu anaingilia ukweli. Nĩ Veronica kuma Gatanga. Veronica rĩu ũrĩa warĩkia wanjia wega no ũrĩa warĩkia nĩ harehe ũhoro ũngĩ tondũ rĩu ũrauga atĩ ngĩgeria kũhũthĩra ciugo njegega nĩ atĩ mbembe iticiarĩte na ngũkinyia hau. No ngake ndoiga mbembe iticiarĩte ngũkinyia hau. Rĩu ndĩrerwo nini? Reke ndeto cikinya hau. Ikinye hau. Mũndũ ũtarĩ warũgama, mũndũ ũtarũgamĩte rĩ, angĩra andũ arĩa angĩra andũ atĩa rĩu tawe nĩguo nderwo ngũrie. Kũmera atĩa arĩa marũgamĩte kana arĩa marathurana? Kĩũria kĩu kĩagĩrĩire. Arĩa marathurana. Arĩa marathurana ndoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ambe arore ũigĩrĩrĩku wa mũndũ. Hareke ndĩmũcokerie na kaũndũ kanini thĩinĩ wa SMS ĩyo. Ndĩre atĩrĩrĩ Kamau, reke ngũrie kĩũria kĩa ĩ kana ca. Ũnjĩre no ndũkanjũrie. Ĩhĩ, nĩ kĩũria kĩa yes or no. Aca, niĩ ndũngĩnjũria. Ndigũgĩkũria. Njuge atĩrĩrĩ Kamau, ũngĩkorwo wĩna ngũkũ, ndũngĩoya kĩihũ ũikie thĩinĩ wa ngũkũ. Ũngĩkorwo wĩna tũirĩtu tũkinyĩte mĩaka 14 nginya 16 tũrakũra, tũirĩtu tũu nĩ hĩndĩ tũkoragwo tũkĩambĩrĩria kwĩmenya. Ndũngĩoya kĩmaramaria itũra kĩrĩa kĩnyitaga atumia na kũu airĩtu ngũkũ ng'ombe atĩ ũkĩnengere gĩkũrerere. Ĩhĩ, o ũguo noguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arore ũigĩrĩrĩku wa mũ. Ndũngĩoya kĩmaramaria ũkĩre gĩtungatĩra, ndũngĩoya wa nũgũ ũmwĩre agũcungĩre mbeca ciaku, nĩagũthiĩ nacio. Nĩ wega gwĩciria. Na ciugo icio ũkĩhana ngerekano wĩ thĩinĩ wa thayũ. Ndĩ thĩinĩ wa thayũ nĩguo ona ndiĩ ndĩroima guo. Rĩrĩ kuma Runyenja carauga aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ, yuthi othe mathondeka kahũa na macani rĩ, thoko ĩho? Tondũ ngũririkanie ũhoro wa supply na demand. Tugire atĩrĩrĩ, macani marĩa maendagio thaa ici no tũnyuaga macani nginya thaa ici, tũrabatara kũmongerera kavario kani. Thoko ĩkoragwo kuo o mũthenya o mũthenya. Kahũa nĩ kanyuagwo, macani manyuagwo daily, na matirĩ maga thoko, ona tũtiganagia thoko ĩrĩa ĩkuo. Haya, thengio. Wĩtaga atĩa kwa Facebook? Nĩ ngũgĩa arata aingĩ mũno na ndikwenda tigana na ũcio. Ngwenda gwatwĩra nĩgetha tuone marĩa onayo wandĩkaga kuo. Aca, ndigũkwĩra tondũ page yakwa rĩ, page yakwa yarĩ ya Senate na ndihũthagĩra. Ũguo nĩ warega gũtwĩra thĩinĩ wa Facebook wĩtaga ũ, tondũ ndũkwenda kũgĩa na arata aingĩ kuo. No ndĩmere, no rĩrĩ yakwa ĩtagwo Senator Theuri Mwangi. Ĩĩ. Okay. Nĩ kwenda wendaga kũrũgama kana wĩtaga ũguo nĩkĩ? Kwĩ hĩndĩ twecirĩtie nĩ tũgwetha gĩtĩ, tũgĩcoka tũkĩona tũtirĩ na mbeca icio tũgĩtiga. Haya, ĩno mbeũ njĩthĩ ndĩũĩ kana nĩ kwĩhurĩria marehurĩria, aikia kura nĩ tũhĩgei, tondũ ona andũ arĩa marũgamĩte thaa ici tũtingiuga atĩ nĩ andũ akũrũ mũno, nĩ yuthi, nĩ andũ ethĩ. Koguo no marathi mekĩragwo hinya nĩ watho, mekĩragwo hinya nĩ gatiba, magĩkĩragwo hinya kũhĩtũkĩra gũthurwo, magathondeka mawatho megũteithia arĩa menja, kana tiguo? No nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũndũ mwĩthĩ athurwo agathiĩ agacenjia, agathiĩ akagarũrũka arĩa angĩ, atiga akaga kũmeciria kana kũrĩa mawatho mangĩmateithia? No age kũmũteithia tondũ tugire atĩrĩrĩ, aingĩra hau amwe mataraga mbeca ciao iria makũhũthĩra. Na tũkoragwo na ngurubu ici, ngurubu igĩrĩ, ngurubu iria ici iria the sponsors a mũndũ ũrĩa ũrarũgama na arĩa mathuranaga. Na no nginya ũrore interest cia andũ acio marĩ erĩ na ũrore ciaku. Ũguo rĩ, mũteti rĩ, ambaga gũcugurikĩra arĩa mamũheire mbeca akĩrũgama. Ũguo rĩ, ndakũririkana arĩa we no kura wamũheire, rĩu mũkonaga thutha wa mĩaka 5 we wĩ iga rĩa gũtua itunda. Haya, thengio. Hena mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, we aragia na akaigua rũrũ tũraria, na etagwo Ben kuma Kabonge, nowe agathura mũtongoria wa NASA. Ndahĩtĩtie. Ndiĩ ndikũmwĩra nĩ ahĩtĩtie tondũ he kĩrĩa onete thĩinĩ wa NASA. Ndiĩ ndikũmũria. Andũ a Mũrang'a hingũrai maitho, nĩ ndĩretikania na Theuri, ũyũ nĩ James arĩ Gaicanjirũ, nĩwe watũma ndũmĩrĩri ĩyo. Niĩ ndĩ wa Mũrang'a na Mũrang'a no wĩra tu. Niĩ thomaga ndũmĩrĩri ciothe. Ĩĩ, nĩ aroiga wega. Na wĩra nĩ mũrute na ũrekwo ũthiĩ na mbere. Nĩ kĩriha kuma Kĩharũ Mũrarandia, nĩ araria wega, no atĩrĩrĩ, acio twathurire me sawa mũno. Ndikane arĩa mathurirwo na tigiti wa Jubilee kana nĩa. me sawa mũno. Ũyũ ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ateti independent, ateti mena ciama nini na ateti arĩa marĩ na tigiti wa Jubilee, ũngĩũrio ũngiuga atĩa? Muteti wothe urugamite Kenya, wetha nĩ Murang'a karĩ Nairobi kana nĩkũ, wetha wĩ independent, tũrakũrora wĩ mũndũ kĩũmbe, ti andũ ngurubu. Tondũ ta rĩu rĩ, Murang'a County andũ makoretwo makĩrana, we nĩwaire kĩa Jubilee, we ndwaire, nĩguo marerana. We nĩ ngũka ndĩ independent. Twagĩrĩire nĩ kũrora mũndũ kĩũmbe, kana nĩ aire kana ndaire. Ũrĩa wĩ kwĩ Jubilee ũngĩona nĩ mwega rĩ, mũhe kura. Ũrĩa wĩ independent angĩkorwo nĩ mwega rĩ, bati ahe kura. Bata nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa mĩaka 5 nawe ndũkae kwa ndũkae kwaria. Thengiũ. Ndĩrenda gũkũria kĩa mũico nĩgetha tuinĩrwo nĩ atumia a kĩguoya CWA kwaya kuma kũrĩa Kandara. Na kĩũria kĩa mũico, Theuri wa Mwangi, ũkiumagara nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ kuonekana nĩ kũrĩ na mũgayũkano, na nĩ ndona mũgayũkano ũcio na SMS haha wa Murang'a North na Murang'a South, iria kũringana na niĩ nĩ kaunti ĩmwe ĩ thĩinĩ wa bũrũri ũmwe wĩtagwo Kenya. Kũngĩkwo atĩa nĩgetha mũgayũkano ũyũ ũthire? Tũgwĩka atĩrĩrĩ, na nĩguo tũgwĩka ũmũthĩ, kĩndũ kĩmwe nĩ kwa andũ mambe ma understand atĩ Murang'a niĩ ndĩkuo ũmũthĩ na rũciũ no njehere, no gũtuĩka niĩ nĩ ndehera kaunti ndĩnathi ndĩnathira. Twambe tu understand ũguo, tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, harĩa mũhaka wĩkĩrĩirwo wa kaunti, tondũ ndwekĩrĩirwo maragwa, mwaka ũcio remains harĩa Blue Post. Ũguo andũ arĩa me Blue Post na andũ arĩa me kũrĩa mũico mathioya kũrĩa rũgongo kwa mũndũ wĩtagwo Kanogo, andũ othe rĩ, tũrĩ a Murang'a County. Tũkũnina na atĩrĩrĩ, ithuothe twĩtĩkire gũcagũra mũtongoria mwega tũtarĩ hyped. Mũndũ ndakarũge na ndakarie, tũthiĩ ndebe-inĩ tũtagwĩciria no kana no twĩcirie mũndũ na mũteti mwega, ũguo tu, tũtakwenda kũmenya kana wĩ wa north kana wĩ wa south, hatarĩ. He kũndũ gũikaragwo thĩ gũgekwo kĩndũ gĩtagwo negotiated democracy, gũikarwo thĩ gũkeranwo, mwena ũyũ oya igĩkĩ, mwena ũyũ oya igĩkĩ, mwena ũyũ oya igĩkĩ, na ũndũ ta ũcio. Hihi Murang'a nĩ gwecirĩtio ũndũ wa mũthemba? Murang'a nĩ gwekĩtwo ũguo 2013. Gũkĩrema kana? Ĩhĩ, andũ amwe magĩtuĩka njũhiga, andũ amwe magĩtuĩka njũhiga, na nĩkĩo ũrona ta rĩu ũmũthĩ rĩ, mbara ĩno yumĩte rĩrĩ, bwana Kang'ethe, yumĩte rĩrĩ, ũngĩrora arĩa marũgamĩte itĩ iria ciĩ harĩa igũrũ ithatũ, othe marĩ atatũ, ndakwĩra nĩ a mwena wa nĩ a marĩ ana nĩ a mwena wa north, erĩ mũithĩrania na Dr Moses no wa a south. Ũguo south nĩ ĩraigua tũrĩ ahinyĩrĩrie. Matakĩgĩrĩtio nĩ mũndũ kũrũgamia andũ. Na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, nake ũrĩa warũgamire 2013, tondũ nĩ mahetwo gĩtĩ rĩ, ndarĩ ũndũ arekire. Wa Gatanga arĩ deputy governor, akĩhinyĩrĩrio. Ũguo aya arĩ mena ruo. Gatanga nĩkĩo ũraigua akiuga ũguo, ti kĩndũ kĩngĩ ĩrarehe bunjo, tondũ wao nĩ ahinyĩrĩ. Rĩu makerwo ona mangĩheo deputy, ona rĩrĩ o rũhiũ no rũrĩa rũrĩa, rĩu makaigua tũtikwenda. Ĩĩ. Thengio, Theuri. Thengio mũno. Na ũhunjie thayũ. Nĩ ngũhunjia thayũ. Reke reke ndĩmatige na kũmera atĩrĩrĩ, tũkoimĩra mweri 8 tũcagũre Uhuru. Kũu kũngĩ we wĩke atĩa? Ũrĩa ũranjigua rũthiomi rũrũ ndĩraria niĩ ĩrĩa ndĩna bata nayo mũno nĩyo nĩgetha bũrũri wa Kenya ũgĩe thayũ. Na jeshi ya Mũrarandia na gĩthambo nĩ ndamũgeithia, jeshi ya gĩtawa-inĩ Mũrarandia nĩ ndamũgeithia, mũgĩe mahinda mega. Mathure Uhuru, icio ingĩ nacio? Icio ingĩ mũndũ acagũre ũrĩa akwenda. Niĩ ndikuga nũ nũ Moses nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo kĩo. Aca wewe. Ah, tiga okay, campaign. ndakĩheo. Thengio mũno, thengio mũno. Wega wa ndereti nĩ atĩ mũico mũico mũndũ no akĩmenyekaga gacĩra karĩa ũkĩgereire. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Nĩ tũgũcokera tabarĩra ĩno cia thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Ti ta gũkũ kumagwo. Atumia arĩa maratuinĩra ũmũthĩ nĩ a kwaya ya kĩguaya ya CWA. Ũkai mũtũinĩre na tũmenyane na inyuĩ makĩria, ona moimĩte o kaunti ya Murang'a, o tũgĩetagĩra Reverend Ng'ang'a wa Kibe ũrĩa marĩkorwo na ndereti na Njoroge wa Gĩthĩnji. Rangi no ũrĩa wa mbeca.